Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩmwe nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere kũndũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũthenya kĩara wacibukia ndakuona na mũndũ ũngĩ ũranjĩra tagwo Wema ekũrĩa Rũai aranjĩra ngeithĩria Bishop nĩ my brother, na mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩ angorwo nĩ tũkwenda gũthondeka mĩciĩ itũ no mũthuri na mũtumia maranĩirie marĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ kwao, na maranĩria ti kwaranĩria tarĩ kũrũa, nĩ kwaranĩria makĩranaga haha ngwenda ũũ na ndikwenda ũna nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa. Reke nyambe nyite mũgeni witũ ũgeni tondũ mathaa mathiĩte mũno na no ngũmwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha mathaa mandandũku nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno ya nĩkĩ kĩratũma athuri more mĩciĩ. Bishop Gasha Wanjiriri, ũhoro wa stewards? Steward nĩ kwega. Na nĩ ndoka na ngeithi cia kanitha wa stewards Kenya yothe. Mena thayũ na kanitha nĩ ũthiĩte wega ũrĩa utaringi nĩ tũrakena. Na ndoka na ngeithi ingĩ cia ngoragwo ndĩ general secretary wa federation ya FEICCK. Na he mũtungatĩri wĩrĩga gũkahokenyera mwĩrĩa kũndũ kũmwe Thagana nĩ vice chairman wa federation na niĩ ndĩ general secretary kabisa. Na rĩu ngagĩkena mũno na kanitha nĩ mwega na nĩtũthiĩte wega na ndoka na ngeithi cia Mheshimiwa Njũnyaga nĩ onire ndĩ gũkũ na njĩra njũke ngeithanie. Hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Pastor Mburu ekũrĩa UK Midland Kenya. Wangũkũ. Mũthuri wa Ngũkũ. Njĩra ngeithanie na kanitha wothe wa steward makanitha mothe harĩa marĩ na aratakwo na andũ aitũ na mũtumia. Tambe njĩra atĩrĩrĩ kanitha ũyũ wa evangelicals rĩ mena andũ aingĩ mũno, mena acirika aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩna icirĩngĩ makiuga atĩ mainstream no irateta ikaiga athuri maregete gũthiĩ kanitha. Hihi evangelicals athuri nĩ morĩte kanitha-inĩ ũgakora athuri ti aingĩ gũkĩra atumia nĩ aingĩ kanitha. In fact nĩ the same. Athuri nĩ maregete kanitha mũno na hingo ciothe thĩinĩ wa leadership gũtikoragwo na vacuum. Rĩrĩa kwagĩa na vacuum thĩinĩ wa leadership then ũndũ ũrĩa ũcokaga kũ happen atumia matekaga over. Rĩu agĩkora kanitha-inĩ 70 to 80% nĩ atumia. Na ũngĩgakora kanitha wĩihũrĩte athuri atheri wakora atumia ti waingĩ na kaũndũ ĩyo kanitha no ĩkorwo ĩkũraihu mũno kana ĩkorwo ndiũ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ tondũ athuri nĩ maregire gũthiĩ kanitha. Na boy child nĩ atiganĩirio na kambĩrĩirie gũtiganĩrio karĩo kanini tondũ rĩu ũrĩa mũreka empower atumia na ciana no athuri mwana wa kahĩ nginya agoka gatuĩka mũthuri nĩ atiganĩirio. No ndĩrakorektwo hanini ngero atĩ PCA athuri nĩ aingĩ mũno kanitha-inĩ. Ndiregete gũthi PCA. Well, no ona ti atĩ gwitũ gũtirĩ mekwo athuri maihũrĩte kuo no atumia nĩo makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra athuri. Ũguo athuri handũ mathire makĩrekererio na ona ithuĩ kanitha tũgĩkorwo nĩ tũrarega kũrũmĩrĩra mwana ũyũ wa kahĩ. No rĩu tũngĩambĩrĩria kũmarũmĩrĩra nĩ nguona no kwagĩre na kanitha nĩ mekũihũra. Rĩu tũkĩrĩ ũhoro wa mũciĩ rĩrĩa tũtonye mũciĩ na rĩu nakuo mũciĩ rĩ tiga hĩndĩ ĩno ya gũtaranwo rĩ nĩ hinya ũngĩrakoria mũthuri thinacara nyũmba tiga hĩndĩ ĩno matieng'ereire matigathika makis nĩguo tiga mũthenya wa gũtaranwo thikũ ici ngũkore mũthuri thinacara nyũmba na ũkorwo kwĩna gathĩna. Rĩu reke njuge nĩkĩ kĩũru kwĩna thĩna mũingĩ mũno na o ta ũrĩa njugire thĩinĩ wa mwana agĩrĩire kwambĩrĩria ũreri wa mwana wambagĩrĩria kuma nda na nĩho ndĩrauga nĩ tũrekereirie mwana wa kahĩ na nĩ ihinda rĩega rĩagĩrĩire twambĩrĩrie kamweke ta gaka nĩ kega mũno o ta ũguo tũrekĩrĩra mwana wa kairĩtu twĩkĩrĩre mwana wa kahĩ tondũ mwana wa kairĩtu agoka kũhikio nĩ mwana wa kahĩ. Ũguo ũkarora ũkona atĩ mwana wa kahĩ nĩ mũtiganĩrie na nĩ oroka gatuĩka mũthuri ũgakoraga ciana ici nĩ ndekererie na athuri mena mathĩna maingĩ mũno tondũ ũkũmona o ta ũguo ũkoragia ũhoro wa kamakis nakĩo ũgakoraga athuri ndũngĩmakora mĩciĩ nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo na kwĩna maũndũ maingĩ mũno arũme mena mathĩna maingĩ nĩ kumĩra matendaga kumĩra. Nĩ njũĩ tondũ wĩ mũtungatĩri na wĩ mũtarani kwĩna mathĩna ta matatũ ũguo na tũtikwenda mothe nĩ ũndũ wa mathaa ũhe mathĩna matatũ marĩa maratũma hihi wone mũthuri akĩigua hinya kũirũka thinacara marĩa megũtũma arege gũthiĩ kanitha na angĩcoka atĩa mũciĩ. Reke njuge ũndũ wa mbere kwĩna kĩndũ gĩtagwo domestic abuse. Athuri nĩ mahũragwo na matiugaga kũrumio wega biũ akora mũthuri nĩ arumio bara ta ithatũ matakĩrumagia wĩrumĩtie Bishop nĩ ũkũhũrwo tondũ wa mbere rĩ kwĩna ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mawĩra athuri mationaga mawĩra ndũngĩandĩkwo wĩra wa secretary ũgakora athuri rĩ wĩra ũrĩa maraheo rĩ nĩ mawĩra marĩa risk
Ugakoraga ukorwo ni ta na guku arume moragagirwo na guku ri ndungikora atumia magikua in line of duty okorwo ni jeshi kana ki urakora ni arume maigitwo mbere uguo arume nio makuaga na ihenya undu uria ungi ungirora thiini wa karne eno turi ya 21st century ni ukuona atiriri riu haha ni undu atumia nao ni matuikire empowered ni mathomire ona gukira arume riu haha wira uria urutagwo no mwaka wonanie niki uraigirira metha-ini riu we wira waku to mutumia ringi na mushara munene gukira wira waku we muthuri wira uria urutaga ni kuhuraga ruhi tondu ugwika atia na Biblia irauga guoko kuria gwikio nikuo gwathanaga na nduri na kindu ina kio mutumia na mushara munene gukira titari atumia matathomithagio riu ni mathomithirio ni mathomire muno na menye hena kindu gitagwo unrealistic expectation mundurume ri ni ara expect uke wigirire share ya kiria wina kio ni undu wa competitive time iria turi ihinda riri turi wi kindu urendo uke wigirire metha-ini na nduri na mawira gutire ni magire na nongerora tukeria uhoro wa uria turari uhoro wa violence ri ungerora wone arume ginya ni undu wa taru ni ndiroragirwo na kanitha-ini ugakoraga taru takana ni njui kana gaku gathi gacogotho ni kana karia kangi ukeraga ati kai mundurume nduguthe ugakora mwana ucio na nene hari atuikaga violent tondu uria thia akibundithagio ni nyina akerwo na ai mundurume arafu ningi mwana uyu munini uturaga mwana ona nyitwo ni thina umwiraga atiriri we umiririe mwana wa kahini gwika atia ni kwiyumiriria riu mundu nginya atuika mundu mugima na mathina ri depression niyo yuragaga mundurume anikona mundurume akuaga mbere miaka 5 gukira mutumia agatigwo agikaikara tondu menye mutumia arakara ni kurirariraga kiundu kiu gigathira no mundurume agaiga kiundu kiu ngoro-ini na iga kiundu kiu ngoro-ini ndagika wengi akanyitwo ni depression agacoka ndagika wengi ukona mundu ni agikua na no ngikirora wone ri atumia nio makorwo na soft landing ya kuona mawira na ndakwira wa mbere mundurume ndangiandikwo wira wa secretary no ukorire muiritu no urandikwo uguo arume makiri na mathina maingi muno na ndakwira nio makuaga tene na mundurume ndari murata reke ngwire githinji uthii uyu uguo nduri murata tondu muthenya uria ugakirwo uguo riu wi haha ukorwo nduri handu ri nduri wira na ni wari ni urathi ukagurira andu nyama na haria kamakis no ri ugakorwo nduri ndirakwira niguo kamenya arata nduri tondu gutire mundu ukona ringi othe ni magaku desert magutiganirie na ukimenya mundurume ndakihikaga mutumia ni ukagira umuthi agokira rucio mutongo millionaire ni ararage muthini agokira mutongo agokira kiria arafu nduri ungiri na ningwenda kwariria rume ngimariria tiga kumaka tondu arume metagirira atiriri yani tondu ndwakire ri riu ugakiurwo ni hinya kuma umuthi tondu aria angi ni maraguthekerera ati we nduri waka uhana atia na ni kwaga wagire tiga kumaka Ngai ni aragwiciria wega na ndukorwo ni hinya maundu macio nimo maratuma arume meite nginya ndagika eno turi na umenye ihinda riri turi ri ndakwira atiriri mundurume arendwo atware kindu aigirire metha-ini na nduri atumia ni matuikire ni maheirwo mawira ni maraheo maruni maraheo ni thirikari no arume hatiri no etereire ukure warikia gukura weterere tubeca turia turaheanwo tondu aria kurungirigiri na tubeca tu wetagire wathie kugira ringi ona ndwituona tondu rikora ningi ritwa riaku ni thogothanire wekirirwo ringi ria mundu ungi ona tubeca tu ndwituona iguthagathagia taru mwambu wa jamrekera nyandikira Facebook akanjira athuri matiuragira mwago matiuraga mucii ndu wa mwago ni guthagathagia ni atumia nginyagia muthuri akaga thayo women nowadays are too demanding above men's capability uguo niguo kuri na ndakwira kuma kiambiriria na ndi uria tugwika nigetha andu rume ruri hinya waruo umenye hindi urathi ukiraga ati urera mwarigua arume ni nyamu arume ni nyamu hindi uramwira uguo ri ona hikari akamenya arume ni nyamu arume matura metagwo nyamu riu ni twakigeire thina tondu twandikirwo kiritwa kuma tene twigitwo nyamu na nikio urona mundurume mathina maingi nginya akorokona no aramunyuka njuiri igatuika hoiti ukora mune agire kihara ni mathina because turera teginya twirwamba igotire kiugo tutetagwo metagwo ba no nduri ungi ona media no iratuthinia tondu ona uria marapotire mundurume ukaki agithondekagwo ti kindu kia no tareke ndiuria atiri no tareke ndiuria kiuria ari atiriri rituranie kiuria giki mwana akahe ni atiganirio no agire ukorwa kirumbuia mwana akahe tu akwirumbuia na no agire ukorwa kirumbuia mwana akairetu wa mbere ambire guti ndakwira mundu ambagiriria kumonda
mwana ambagia ureri kuma nda-ini na nikio ndirakwira mundurume utari kindu ta mugaga mundurume uria muthakari ati ni uria wina kindu muhuko wina kindu muhuko ta riu ungitara mundurume akoragwo akirejectwo na njira ciothe na reke ngwira ungikorwo utari kanyamu ndunginoticwo ni mundu ati we wiho wi mundurume ogoro na kindu muhuko utie mundu ungitara ati we wi mundurume na wiho no ndu uria ungitarwo no ngirora ona dating ino ikagwo ya nake na iretu mundu uria udetagwo ni iretu ni mundu uria mutongu na mundu uria muraihu tall dark and handsome na riu magacoka makongera weothe riu we utakiri kindu muhuko ri uthie mundu riu iretu ndangenda gukuona riu mundurume uyu eha mundurume ndio gwika atia no nginya tondu atumia matiyuka makiromboia mwana wa kairetu mwana wa kahe atumia matiyuka kuromboia mwana wa kahe no kuromboia mwana wa kahe wa mbere muciari wambe waririe mwana waku kirathimo urathime mwana waku tondu kigo kiria uraria Ngai ndarathimaga ciana ni muciari urathimaga mwana wake twambiririe kwariria ciana citu kirathimo tondu ngirora wone ona ciana iria muraciara ri ire tugakora nio maraciarwa ingi ihiroka ikinyihaga na turia twatigara ri ugakoraga aka ni kanyuire ndawa kau kange ni kanyuire bangi nginya akumuhikia mutiriona nikio ndirauga atiriri mwana wa kahiambiririe kurorwo nginya oke atuike muthuri ona yo thirikari ri riu ni ukire onayo riu matige kurekereria mwana wa kahi na no tugucokeria joka ngatho wakirehire kiama giki kia maendeleo na ume na tutirigite kumuigua arume ni mahuragwo toguo njugire mahurwo magatengera covid ya atumia akero kututitagira arume tutetagira atumia riu mundurume ndari gwa guthie ndari gwa kurira na no igwa kwanja hindi njugire atumia aria mahuraga athuri aria mahuragwo mutumia ahuraga muthuri akiugaga mbu riu inyu muoka muroka kuriria u muthuri muroka kuriria mutumia na ndio mutheru ngwa hurite no muhure ni riu mathira makire maingi muno na ndakwira utari kindu uthii mundu ungikimenya we wiho mundurume ucio ndangimenyeka na nginya ona to atumia maripagwo na arume ni maripagwo arume ni of course arume ni magirire kumenyererwo kume mwana munini na ona infertility ungirora wone andu aria matari ciana na ni urijita tuke twaririe horo wa andu acio umenye mangikara matari mwana mundurume fiu angikamenyeka hihi niwe wina gathina umenye mundurume uyu aikaraga na depression kwanja mutumia angiheta athie na hau agerie agie muthuri ucio ruga rionekaga thina muno lonely life to rege mutumia no athie ugweceke hiyo gu athie age mwana augage nganie ndagire mwana na kuu tondu ndie muthuri wakwa ndaciaraga na ndari amenya to na kana ka twaciarire nyona akahana andu ao riu muthuri ari ikaraga umitio hau na agaikara maisha ma lonely na maundu macio ti mega reke thome ndumiriri cigano na tondu mathaa maitu ni guthira marathire thije kwena ni gukwe muthenya ungi Bishop is telling the truth niwe orerwo riu I lost my job in 2016 until today my friends is my wife and my daughter they normally cover my nakedness and may God bless them even today ucio ni mutumia wa bata muno Ngai amurathime hari ari na ni kwagiriire mutumia to ucio wa muthemba ucio tukamukunguyagira tondu we wira wake ni arageria gukabathoni cia murume tondu atumia aria angiri augaga ndari undu ekaga ni nguraga ona irio ona gite nyumba ni nguraga tukirikia he gathina kangi athuri memenyeretie muthuri ena mbia gwake ndangigura kindu ndangikati ona atia atura kamakisi na hiki o muthenya kamakisi na hiki wira wathira ithira tara matiagithira niguo aracoka mucii nucio guthi kumutungata riu ucio nake ti muthuri mwega ucio nake ndagire gutungatwo ni mundu agiko ciake ni cia kwananga ri egukinyarira mutu ko aracokariria ahara ena mbia ona ndaririkaga ucio ni muthuri wina thina na ni ekwenda kwaririo na nikio tuhingurite makanitha ni tutaraga andu kwina atarani aingi muno guku nigetha athuri tacio maikare makiaragirio tondu ekwinyarira acoke inukire aria atari kindu acoke erirage akiuragia atiriri I wish I knew na ikoni ndoi arafu ri tareke nguri kimwe na giki uhoro wi igoti ni ndikwenda twarie muno ri kuratuka ati atumia iko turi oru muno kana atumia iko ni oru muno atikana kuhikia mutumia muiko ni kuiga ugwatini no na tutikwarie ni ndu wa ciro le igotini ni uhoro ratambio urananyagio kuria nenda icio ni tuonete ng'enda-ini cia kiria social media agona andu angi makeria ciugo na he mundu ngidironi yandikite uga atiri tigana ina iretu aitu ona ikarai kumahikia ona no tumagayane riu yani ukaigua riu andu maumirite riu maratetera airetu aitu uga atiriri okorwo he mundu uraganite ti airetu agikuyu moraganite ni ucio kiumbe mundu ucio kiumbe niwe uraganite na airetu agikuyu niega
tona endo hikitie mugikuyu na ni hikitie mugikuyu ona kama hikitie mugikuyu na kama unake akire ha hikitie mugikuyu uguo airetu agikuyu ti othe oru uguo kamwe gathuka ri ti othe mathuka ona hunjia ri ti othe ga ni kuri to element gutia kamwe twiri uguo na hau uguo eni ndiramenya hena maundu maingi muno me micii na muno ndoskire ndona na ngwandikirwo ni Kate Mutundu na ndire mwita Kate Mutundu nake ni mutaranire kindu kiria ndiriuka haha ni andu kwaria miario ya gucoganira ukaririo kaigo gagatura gagucinaga na kaima kaige kuri atumia gatuma muthuri ndagaikaga atiriri thiini wa thimo ati njino ithombothaga marakara riu ri ni wega atumia nao makimenyerere uhoro wa guikaraga magikagia athuri njino ti wega ona riko ringi ugatemaga muthuri na nyimbo ti wega hindi ureka uguo urathombotha marakara na niho wonaga mbara yoka micii na andu magatigana ni undu wa tumaundu tunini wega muno mathaa maitu ni matugiria gwitikira no korwo mau kamuhuma na undu mathaa maitu ni marega koguo ndakwira uguo ndagu promise ni gugwita muthenya ungi nigetha twaririe maundu macio ni makiria macio wanjira ma athuri tondu athuri ni mekwenda kwaririo na athuri nio magirie kumenyerera atumia tio magirie kumenyererwo muthuri tu akuiguirwo tha ni wakuiguanira tha na ku protect othe gutire mate kuiguirwo tha tondu haria tukinyite nona nginya atumia ni marathie kware na makenja mahiga uguo ithuothe ri twi hau tuteithanie uria ukuhota gwika no uria ukuhota gwika tugoka tukaigira mbeca icio metha-ini to ciana ni citu turarera twi hamwe thengio muno hau ni tugutiria tabara itu ya muthenya wa muthi ya inoro rucine nginya rienge kana nginya muthenya ungi na ni muthenya wa rucio ngai atukinyaniria thie na utindie wega haria hothe thukumaga thukuma kumia ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji njitagwo Kamau wa Kang'ethe na gutire kindu kiega na ki murio na kiri itio ta mutumia mugikuyu uguo arcio marandika mehemehe tutigithiei tuwe gikuyu gitu thank you